Ũcio gũtirĩ mũndũ ũtanakĩigua ũrĩa Nyakinyua makiuga, na tigakwĩra atĩ ithaa rĩrĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũkũria wa itũra rĩtagwo Dagoretti North kana Dagoretti ya rũgongo. Ndeto cia Dagoretti, Kamau wa Kang'ethe ndangĩaria cithera nĩ mwĩroreri ũtekũteithia na ciũria kana mawoni kũhĩtũkĩra 2248 namba itũ ya SMS, kũhĩtũkĩra ya Kawaru, ona inyuĩ mwĩ live kũrĩa thĩinĩ wa YouTube. Wa kerĩ, ndingĩkĩaria ndeto cia Dagoretti andũ a Dagoretti mũtanyitĩrĩire na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra njĩra ĩyo. Wa gatatũ, ingĩkĩaria atĩa ndeto cia Dagoretti North itarĩ na mũtongoria wakuo thĩinĩ wa studio? Mwĩroreri, twĩna Mheshimiwa Beatrice Elachi, mũmbunge wa gũthurwo nĩ andũ a Dagoretti North. Mbere ĩyo akĩrĩ mũtongoria wa ikĩro itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nairobi. Ũngĩthiĩ Dagoretti North uge Mama Dago, nĩguo mamũĩ. Na twĩnake thĩinĩ wa studio, nĩ maingĩ tũkwaria. Mheshimiwa Beatrice Elachi, good morning. Good morning. Wega Wĩ gũkuona mwega? rũcinĩ. Niĩ ndĩ mwega. Ĩĩ. Ndirĩ na ũru, ngeithia, tondũ ndirĩ na mbara, mheshimiwa. Ona niĩ ndirĩ kwega. mbara, nĩ Januari. Ĩĩ, nĩ Januari. Nĩ gũthire na- 2025. Ĩĩ. Gũtirĩ haro. Nĩguo. Ĩĩ, thayũ. Nĩ mwaka wa thayũ. Ĩĩ, na kwaria ma. Restoration, rebuilding, na kwĩrora we thĩinĩ waku. Marĩa ugaga rĩ, ugaga ma kana waragia gũkenia andũ no ndũrakenia Ngai? Ĩĩ, ĩĩ, cio nĩ Rĩu ciugo twagĩrĩirwo njega. tũcokerere gũkenia Jehova Ĩĩ. gũkĩra gũkenia mũndũ. Gũkenia mũndũ. Mũndũ ethuthurie ngoro-inĩ yake. Wĩthuthurie Na biũ. waragie ma. Ĩ, na warie ma, na waria rĩ, ona mauga atĩa, rũgama o hau. Ũrũgame na meo waria. No ũguo waria. Nĩguo. Na maeo waria. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante, karibu Asante. sana, mheshimiwa. Asante. Dagoretti North nĩ kwega? Tũtirĩ na ũru. Gũtirĩ na ũru. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mwaka mwerũ. Ciana citũ nĩ icokete cukuru. Tũtirarĩ na mathĩna mũno ma year 9, koguo tũcokerie Ngai ngatho, tondũ nĩ njũĩ kwĩna kũndũ kũingĩ andũ mararĩ na mathĩna, no ti kũingĩ mũno. Ndinona Central ta kũrarĩ na thĩna, ngwĩciria ciana nĩ iraingĩrire o wega, koguo nĩ kũndũ o kũndũ ũngĩtaratara. Ĩni. Gũcokeria ngatho, mheshimiwa, nĩ ũndũ wa gũgwĩta na ũgetĩkĩra gũka nĩgetha waranĩrie na andũ aku arĩa magũthurire, waranĩrie na andũ a kaunti yaku ya Nairobi na andũ a bũrũri waku wa Kenya. Koguo ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Asante. Gĩtũmi kĩa gũgwĩta gũkũ studio, hena maũndũ merĩ marĩa niĩ ndĩ ta Kamau ingĩenda ũtherie. Macio mangĩ nĩ ngũrora ũrĩa ikaria Dagoretti megũkorwo magĩtwĩra kana makĩenda kũmenya. Ũndũ wa mbere, mheshimiwa, nĩ wĩrĩga kwaria na ũkĩoywo nĩ ceceni itiganĩte cia mohoro, ũkiuga atĩ mũndũ ũraigua ndaiganĩire na ũrĩa bũrũri ũyũ ũhana na ũrĩa bũrũri ũratongorio na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, no athame, no ethe kũngĩ angĩikara. Nĩ twacokanĩrĩire, tũkĩũrania tũgũthiĩ kũ, na tũtirĩ bũrũri ũngĩ, tũtirĩ kũngĩ ithuĩ tũngĩthiĩ. Niĩ ta niĩ, ndirĩ handũ hangĩ ingĩthiĩ tiga njikare Kenya ĩno itũ. Akorwo nĩ gũthira thirĩre Kenya-inĩ ĩno itũ, maũndũ makwa mothe me Kenya ĩno. Rĩu nĩ ndaiguire kĩeha mũno, Mheshimiwa Elachi, rĩrĩa ndaiguire ũkĩnjĩra njethe gwa gũthiĩ. Nĩ ma nĩ waugire ũguo? Rĩu rĩ, ngwaria ngũcokera ona Gĩthweri. We wĩ mwarimũ wakwa wa Gĩthweri rĩ, ũkĩmark insha ĩno rĩ, ndĩrenda ũnjĩre ndaugaga atĩa na Gĩthweri. Haya. Kama hupendi nchi yako, Kama hupendi nchi yako, si unahama? Kama hupendi nchi yako, si unahama? Yes. Lakini kama unajua kweli, Lakini kama unajua kweli, East Africa mzima sisi tunaogopwa, East Africa mzima tunaogopwa, tunaambiwa tuko very aggressive. Tuna ambia tige tunaogopwa, tunaambiwa tuko very aggressive. Wewe kama Mkenya utaenda wapi? Wewe kama Mkenya utaenda wapi? Si basi ulinde tu nchi yako, Si basi ulinde tu nchi yako, maana hatuna pa kwenda. Maana hatuna pa kwenda. Na hata Mungu naye alifanya Kenya, sisi tunakaribisha watu, lakini ni vigumu sana sisi kukaribishwa kwingine na angĩrĩkia. Hata Mungu anapenda Kenya, anafanya Sisi tunakaribisha watu, lakini sisi si watu tunaenda mahali Kwingine. Tunakaribishwa sana. Yes, na ngĩrĩkia gĩthweri gĩakwa hau. Nĩguo. Na hau niho ndaugire mbere ya Jehova. Koguo we mwalimu wa Gĩthweri, nilimaanisha nini? Tupende Kenya. Bas, no tondũ ndĩranjirie na bumbo tondũ nĩ Gĩthweri, korwo nĩ Gĩthũngũ ingĩaugire very different. Ingĩaugire we need to love our country. Haya, hebu nikuulize. Ini. Kwa sababu uliongea kwa Kiswahili, kukosoa ni sawa na kupenda? Naweza kukosoa na ninakupenda? Kukosoa, kukosoa nini? Kukosoa Kenya? Kukosoa nini? Kukosoa. Maana huwezi kosoa Kenya, ndũngĩkosoa Kenya, no ũkosoire mũndũ. Ndũngĩkosoa Kenya. Rĩu rĩ, tũtikosoa Kenya. No. Tũrakosoa viongozi wa Kenya wenye wanaongoza Kenya. Exactly. No rĩrĩ, gĩtũmi niĩ njuge ũũ, nĩ wega rĩu njuge. Uga tu tondũ nĩ ũndũ andũ marenda kũigua. Kuma July last year, andũ aitũ aingĩ mũno mathiaga embassy ya US, embassy ya Canada, mũndũ akaga visa na ndaramenya gĩtũmi. In fact, ya US waingĩraga ũguo ũkorio kĩũria kĩmwe: ũrĩ wathiĩ rũraya? Nĩ bũrũri ũrĩkũ ũthiĩte Europe? Wauga no, hau Ũkerwo ona ndũkwĩrwo ũndũ ũngĩ. Out. No kũrĩa thĩiniĩ rĩ, nĩ tondũ mũndũ nĩ ũthiaga ũrĩ na arata, manjire gũtwĩra ndeto ici andũ mararia. Ciana citũ, mũndũ arathiĩ kũrĩa makarora kwanza, maroraga wĩkaga atĩa Facebook-inĩ. Rĩu hau icio nĩcio thikũ ici mararora. Social media ciaku. Ĩĩ. Waragia atĩa, wĩkaga atĩa, ũrumanaga atĩa. Ũguo ciana citũ igĩthiĩ World Scholar, niĩ ndirikanaga maingĩraga embassy tũrĩ na ciana, mũciari akerwo, "Aca, we ndũkũria kĩũria, ĩti ũyũ ũrathiĩ ndekũrio." Mwana ndakĩrĩ open, arario arĩciria noguo. Twaendire up ciana nyingĩ mũno kwaga kũheo visa ya gũthiĩ World Scholar, ona maskiuĩte makauga ĩno nĩ ya World Scholar. Ciana citũ arĩa mathiĩte anini mũno. Itũmi nĩ atĩ no tũrakare, yes, na gũtirĩ mũndũ ũkanĩtie atĩ ndũngĩra president haha ndũneka, haha ndũneka, no irumi, ciana citũ iriganĩirwo kũrĩa rũraya. Wathiĩ, irumi ici ũraruma mũndũ cia mwĩrĩ, monaga we ũrĩ aggressive nĩ ũndũ wa gender based violence. Thaa ici rĩ, Kenya nĩ ĩrathiĩ na mbere na ũhoro wa gender based violence. Koguo ũngĩnjĩta niĩ kĩroko, wambe ũnjĩte hana nona mwĩrĩ, anga atĩa, anga nĩ ũkũnjĩka atĩa, anga nĩ ũkũnjĩka atĩa, o mararora kwao rĩ, Nĩ mahĩtia ti ta manene. Africa. Kwao mareciria, "Oh, ũyũ Ũyũ ũrauga angĩkinya nĩ kũu egwĩka. gwitũ rĩ, wa mbere nĩguo egwĩka mũirĩtu ũguo, wa kerĩ egwĩka kĩna, wa gatatũ nĩ wa gender based violence," no matirakwĩra. Ngĩcoka ngĩthiĩ o haha kĩanda Tanzania, president witũ Maitũ Suluhu rĩ, akiuga, "Nĩkĩĩ kĩũru na ciana? Nĩkĩĩ mũrarumana ũguo?" Akiuga mwenyewe, akiuga, "Thaa ici nĩ tũretigĩra kwandĩka mwana wa 38 years wa Kenya gũcoka na thĩ rĩ, nĩ tũrarigwo egũka kũruta wĩra ũrĩkũ, egũka mbere ciana citũ ũrĩa mekwanjia gũtũruma kana atĩa." Nĩwona rĩu nĩwanjia kũhinga mĩrango yanyu. Same na President Kagame, same na kũrakara mũno nĩ atĩ we no wĩikare thĩ wandĩke marũa kuga His Excellency Raila Omolo Odinga ndagĩrĩirwo gũkorwo chairman wa AUC. Gĩtũmi nĩ ũrenda acoke gũkũ agũteithagie gũkũhũragĩra mbara iria ciothe anahũrana, no ũkandĩka marũa na ũgatwarĩra president wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana. Atĩa twakinya hau? Atĩa twakinyanĩra hau? Kamau, wathirie atĩa rĩrĩa mũndũ andĩka marũa atĩ we Mũkenya ndũngĩona wĩra kwa UN, ndũngĩona nĩkĩ? Na hĩndĩ ĩyo West Africa, kĩeha kĩrĩa kĩnene atĩ Canada twatwaraga ciana o kũu. Niĩ thomete McGill University. Twatwaraga ciana more than 200. Ũmũthĩ ũyũ nĩ Zambia na Ghana moire beneficiary yarĩ ya Kenya, atĩ mũthiĩte aingĩ mũno 20 atĩa. Koguo niĩ ndiaugaga, ndaugaga o ta mũciari. Ngauga we enda bũrũri waku na wende bũrũri, we wenda kũnegenania na president, we negenania nake na indo iria arauga na maendeleo marĩa arauga. No maũndũ maya mangĩ magũka kũrumanaga, ũrakarĩte nginya wona Kamau ũkona Kamau nĩwe mũru, wona Elachi ũgĩciria nĩwe mũru mũno, ũkamũruma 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 na ndũramwĩra harĩa aracenjia. Rĩu instead ya kũnjĩra one nĩ tũrenda kũruta William, fine, twagĩrĩirwo kũmwĩra atũrehere IEBC, twagĩrĩirwo kũmwĩra nĩ twetereire mũno, na korwo nĩ magoti maikarĩte na maũndũ ma commission nĩ merwo rĩu meke atĩa. Icio nĩ njĩra cia kĩwatho. Icio nĩcio njĩra cigũtũma tũhote kwĩbanga tũkĩmũrute. Okay, kĩwatho. Kĩwatho. Haya, no ona mũgĩbangaga makĩmũrute rĩ, arĩa maragĩbanga ũguo rĩ, Mheshimiwa Elachi, ngwĩciria nĩ wonete ũhoro wa abductions. No guo ĩ. Na thirikari arutwo mahĩtia, anake magakuo. Na hau noho ũru. Na ndirikanaga nĩ njugĩte ona tũkĩanjia mwaka ngauga gũtirĩ hĩndĩ bũrũri mũngiuga mũrĩ na democracy yanyu atĩ ciana citũ cirĩnyita, atĩ wathiĩ kwaria ũkanyitwo, aca. No na ithuĩ rĩ, o ithuĩ enyewe ningĩ, o arĩa ciana ici iranyitwo rĩ, mahĩtia no maithuĩ a bunge. Ĩtiguo? Ĩ tondũ tũtiroka tũkauga kwĩna watho, tũkoria ciũria, ningĩ wathiĩ igoti-inĩ ũgakora o acio maratwarwo igoti-inĩ rĩ, ningĩ mũndũ ũyũ wa igoti onake nĩ arabuata watho, yes, no ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe hena root cause. Root cause. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũcokerere root cause ya maũndũ maya, na tũcoke rĩrĩ tũmenyage na tũririkanage nĩ tũkoragwo na andũ thĩinĩ wa itũ, timu yaku rĩ, ũkoragwo na andũ oru tu, andũ arĩa moĩ atĩ mareciria rĩu abduction ici rĩ nĩ irateithia mũnene, gũtirĩ handũ iramũteithia acio mareka, gũtirĩ handũ irateithia president. Koguo ndwagĩrĩirwo gũkoragwo atĩ ũgĩciria atĩ nĩ ũramũ protect. Ĩyo ti protection, ĩyo rĩu nĩ kũrehe mathĩna mangĩ marĩa tũtarenda, mathĩna marĩa ithuĩ tuonire twĩ students rĩ, tũtingĩenda macoke thaa ici. Haya, ndĩrenda tume ndeto-inĩ ici, ta twĩre atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Elachi, wĩ ta mũtongoria wa matukũ maingĩ, njĩra ĩrĩa njega ya kũruta thirikari mahĩtia kana mũtongoria wothe mahĩtia, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakĩhĩtagia, kũringana na woni waku ĩbatiĩ gũkorwo ĩ njĩra ĩrĩkũ ũngĩtara mũingĩ? Angĩkorwo mũingĩ nĩ ũraigua hihi wĩ mũrakaru, mũingĩ nĩ ũraigua ũtaiganĩire, nĩ njĩra ĩrĩkũ njega tũngĩkũruta mahĩtia wĩ mũtongoria witũ, tũngĩruta thirikari mahĩtia nayo? Tene nĩgetha tũke kahora kahora twarie cia Moi, cia twekire atĩa hĩndĩ ya Kibaki, twathiaga matũũra-inĩ ũgeka town halls meeting, ũkũria andũ ciũria. Ũguo nĩguo civil society yarutaga wĩra ũcio, ĩ nĩgetha ũkĩheane civic education andũ makĩmenye. No rĩrĩ, inyuothe mwacokire civic education kwanza nĩ raini ĩmwe, na hau noho mahĩtia marokĩra. We waria raini ĩmwe rĩ, maya mangĩ nĩ burĩ. Ĩno raini ya mbere ĩngĩhota kũruta wĩra mwega rĩ, kwanza hararĩ handũ ndĩraiguire ndera mwathani tũteithie mwathani, tondũ anake acio maranjĩrire rĩu no amenya mheshimiwa, tũngĩaga gwĩka propaganda rĩ, tũtingĩendia news. Ngĩmwĩra aca, gũtingĩthiĩ ũguo na bũrũri wanyu, ndũngĩendia news nĩkĩ? Acio angĩ marĩ mainstream marakĩendia news, marauga ona acio rĩu thikũ ici nĩguo mareka. Oh, noguo no ndĩramera, rekei ndĩmwĩre maũndũ marĩa me matũũra-inĩ, ũngĩaga gũka gwĩka civic education, mistake no ĩgũcoka, o ĩrĩa ũreciria ũracenjia no ĩgũcoka, tondũ mũndũ ũcio rĩ, ko no eke propaganda ecirie nĩguo wega rĩ, waga gũthiĩ kũu kũmwĩra ti wega, ekũmenya atĩa? Wathiĩ kũrĩa matũũra-inĩ no wauga tũkũhũthĩra social media ĩkage maũndũ mothe rĩ, ona kũruta President tũtikamũruta. Haya, good, reke tũngĩthiĩ tũthiĩ. Mwena ũcio. Nĩguo. No tũngĩcoka ũrĩa twekire hĩndĩ ya 2000, ithuĩ twĩ students twathia in small forms, atumia ũmũthĩ nĩ wacemania nao ũkamera aya, ũgacemania nao ũkamera kahora kahora, andũ makanjia "Oh, nĩguo kũhana, nĩguo kũrathiĩ na mbere, na nĩguo mũrenda twĩke." Rĩu makanjia gwĩtĩkania na maũndũ marĩa we ũrenda gwĩka. Yes. Good, reke tũthiĩ gĩtũmi gĩa kerĩ gĩa gũgwĩta, Mheshimiwa Beatrice Elachi, mũmbunge wa Dagoretti North, na nĩ ndeto ciarĩ ngathĩti-inĩ ya mũthenya wa Friday, ngathĩti ya Daily Nation. Nĩ tũgwĩkĩrĩrwo nĩgetha mwĩroreri wone angĩkorwo nduonire ndeto ici, na nĩ ndeto ciraria ũhoro wa strong boys garbage grip disrupts Kawangware. Gũkũ nĩ gwaku, mheshimiwa, na ũrĩ mũgwete ngathĩti-inĩ ĩno ũretwo Mama Dago. Nĩguo njĩtagwo. Nĩguo wĩtagwo Mama Dago, na aya nĩ anake maregete gĩko kĩeherio Kawangware. Hau gĩko gĩkĩ kĩrĩ kũratuka nĩ mũgũnda wa mũndũ private, na he bara yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩakwo, nĩ magiririe, na atĩ we nĩwe, sorry gũkwĩra, ta nyina wa anake aya. Maitũ wa ciana. Ĩĩ, nĩwe wĩ nao, nĩwe ũramagitĩra, nĩwe ũtũmĩte Kawangware hane ũũ. Niĩ rĩu Nĩ ngathĩti yanjĩrire ũguo. No nĩ wega ko nĩguo monire wega kwendia ngathĩti rĩ, rĩ ndũngĩkĩũra mbara ĩyo. No No nĩguo njuge kũhana. ũũ. Ĩno nĩ mbica ya Kawangware, nĩ he handũ ta hau ĩ? Haha nĩ Muslim. Muslim, okay. Niĩ kuma ndatuĩka mũmbunge haha, Mũhesh. Twanahũra namba wa mbere ngĩhũthĩra mbeca ciakwa kũruta takataka ĩrĩa yarĩ ya mbere, na tũkĩnina tũhũthĩrĩte mbeca citũ, tũkarehe trucks na tũgakua. Ngĩcoka ngĩta sub county mũndũ ũgwĩtwo Kiptum na ngĩmwĩra mena Dani warĩ wa environment, magĩcoka makĩmũcenjia, magĩtũrehera maitũ ũngĩ hau. Ngwĩciria nake nĩ aremetwo tondũ aya mendaga Dani nĩ ahotaga gũthigithania. Ngĩmera niĩ rĩ, no nyende tũrute takataka ĩno, anake o aya rĩ, aya mũreta gang rĩ, anake aya nĩ ciana cia andũ kũu, na mũno mũno marandũrũndi nĩ ciana ciao nyingĩ cirutaga wĩra ũyũ. Ciana ici ithiaga kũrogota takataka guothe o thĩinĩ wa Kawangware, koguo korwo nĩ gang rĩ, matingĩthiĩ kũu guothe marogotaga na ti o haha tu, ĩno haha kanjũ yaugire ĩno nĩyo dropping point yao. Nĩyo mbara tũrĩ nayo haha na Gitanga Road. Rĩu haha gĩkĩ nĩ kĩara gĩa county? Nĩguo maugaga county maugire ĩno nĩyo dropping point yao. Niĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo na county nĩ ũmwe tu. Ndũngĩthiĩ kũrogota takataka Westlands constituency, Dagoretti South, anga nakũ ũrehage gũkũ. Ĩyo nĩyo mbara tũhũranĩte nao mũno. Mwanake wĩ haha wĩtagwo Rama nĩwe wĩna CBO ĩno. Niĩ ndakorire takataka ĩno kuma mĩaka ĩyo yothe ĩtũraga hau. Rĩu ũngĩũka kuga nĩ mama ndagũtha ici rĩ, rĩu ona no ndigwo. Niĩ ngĩthondeka barabara ya Muslim hau, twahũrana mbara mũno tondũ maĩ marĩa marauma hau maroka nĩ magathũkia bara. Rĩu thaa ici nĩ tũrabanga gũthondeka Salim Road ĩno marauga tũgirĩtie, gũtirĩ mũndũ ũgirĩtie, tũmĩanjĩtie na kĩanda, yanjĩtio nĩ county, na nĩ ndĩrona rĩu nĩ ta mararemererwo. Ithuĩ tũkuoerera harĩa tũrĩkie, tũkĩmahoya twĩkĩre kiosks haha. Anake aya ko nĩ arĩa marona wĩra no ũyũ rĩ, nĩ kaba mekĩrĩrwo wĩra na tũkorwo na kiosks hau ũguo, na mwene mũgũnda haha rũgongo rĩ, ambie ahinge, tũmũteithie ekĩre kĩ na angĩũka na angĩkĩra mabati haha, na tũkĩamba tũkĩhingai hau na Gĩtanga twanagiĩka na anake aya tũkagĩra Gĩtanga Road, twathondekire rami yothe thiĩ thaa ici nĩ ũndũ wa takataka. Kwanza mũkaga mũndũ agaita takataka nginya bara, wathi kwarĩrĩria warĩria kanjũ. Rĩu niĩ rĩ, takataka ta ĩno ngũkua ndware kũ? Ĩti kanjũ yoke ĩkue takataka yayo, tondũ nĩo mehete ciana icio atĩ mũragotege takataka mũkarehe delivery point. No kũragĩtuĩka we nĩwe the force behind anake acio. Niĩ ũngĩũria ciana icio megũkwĩra uga atĩrĩrĩ, rĩmwe ũhĩtũkaga ũkarigwo rĩu aya rĩ, nginya overall matirĩ ũkagũra nginya because haha tũtingĩenda haha he kanitha, kanitha ũcio manakaya manakaya. Ona niĩ ndanathiĩ kanitha ũcio na ngona ũrĩa kũhana. Nĩguo ona mĩciĩ mĩingĩ hau ya andũ marauga nĩ thamĩtwo nĩ ũndũ wa yathamirwo nĩ ũndũ wa mbĩa na maũndũ macio mothe. Gĩko kĩingĩ mũno kĩranunga kĩhera kĩu. No rĩu wera kanjũ ya Nairobi ona rĩu ndĩraugire mũtiagĩtũteithia tũrĩkie ũhoro ũyũ tondũ niĩ ndanaina twanaina nginya na atumia megũkwĩra nginya Salma nginya makarũa mbara na anake aya nĩ ũndũ wa takataka ĩno. We ndũrĩ ũndũ ũngĩka takataka ĩno yehere na we nĩwe Mama Dago, we nĩwe moe ta mũtongoria. Rĩu niĩ rĩ ndakwĩra ndoka ndamĩrutire ya mbere ngĩũka gũthondeka bara na ngĩthondeka kanjũ yenyewe ĩkĩnjĩta ĩkĩnjĩra ĩyo nĩyo holding point. Ngĩmera atĩrĩrĩ mũtigĩtige basi takataka itũ ya Dagoretti North rĩ ĩkoragwo haha. No ũhoro ũyũ wa kũnguĩra takataka kuma Westlands Dagoretti South kũndũ guothe atĩ haha nĩyo holding ĩyo nĩyo ĩrarehe maũndũ maya moru. Okay. Haya, holding point ĩno mheshimiwa rĩ thengio nĩ watheria rĩ nĩ mũgũnda kwa mũndũ kana nĩ mũgũnda wa county ũyũ? Mũgũnda ũyũ nĩ gũkoragwo na reserve. Road reserve. Road reserve. Okay. Hena road reserve hau na he mũgũnda wene. Ithuĩ na MCA wa kũu Kabiro Clarence twarĩtie mũno ona Clarence na agĩtĩkĩra atĩ mũthuri ũyũ mwene mũgũnda ũyũ rĩ tũkũmũteithia atĩa ekere rũthingo ahinge na atige road reserve ĩrĩa yagĩrĩire. No na ithuĩ tũkauga tũtikwenda watiga road reserve rĩ haha tũcokie takataka kaba twĩkĩre kiosks anake aya rĩ mũndũ nĩ oe hau kiosk muone gĩa kũrĩa. Haya, thengia ya county kuga nĩyo holding point yao rĩ nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩrĩkũ hihi ũraheo nĩ thirikari ya Governor Johnson Sakaja ya kuga atĩ ya kweheria takataka ũyũ tũrona Kawangware last week ona before ngathĩti yandĩke rĩ niĩ mwenyewe na ngahũrĩra Kiptum na ngamũria mũrenda atĩa na takataka na mũrĩ na ngari njerũ ciũkĩte mũtikĩtũhe ngari igĩrĩ o per constituency yambage gũkua na mũhingĩrĩre o thiĩi mũcarie holding grounds na kũu kũngĩ takataka ya kũrĩa South reke ikare South. Ikare No na he mũtumia ũtagwo Njoki ũcio nĩwe ũrehaga thĩna ũyũ wothe. Njoki tondũ nĩwe mwene biacara ĩno yothe. Na rĩu woka kũhũrania nao rĩ ũkona mũndũ arakwĩra ũ haha nĩho ndĩagĩra no we nĩ mũge mũno ndaikaraga gũkũ aikaraga ũthĩrũ harĩa hatarĩ takataka. Koguo nĩ haro twanjĩte kũraihu ti haro ya thaa ici na haha mokaga na makarĩha matiteaga ũguo mũrona nĩ marĩhaga marĩhaga makoya lease ici andũ moyaga. Haya anake onao rĩ o broti andũ nĩ marĩhaga takataka yao koguo ona anake nĩ marĩhagwo. Koguo nĩ biacara nene mũno ti biacara ũrĩciria atĩ ũguo ũguo nĩguo. Rĩu rĩ mheshimiwa no nĩ mekaga ũru mũno ti wega we ũrĩre biacara handũ andũ marona ndwari. Haya rĩu takataka ũyũ nĩ ũtũmĩte Kawangware yothe ĩnunge na Kawangware yothe ĩiyũre gĩko nĩguo ndĩrerwo itũra rĩu rĩ na gĩko kĩingĩ mũno. Gĩko twarie ma kwanja rĩu toguo wona mbura rĩu ĩroira thĩna ũrĩa kũu nĩ mũingĩ. Kwanza rĩrĩa mbura yaura ũũ ona ndingĩenda no niĩ no hoe governor nĩ meherie na mahinge hau. Haya ũndũ ũcio ũngĩ na ndeciria ũyũ rĩu nĩ ũgĩgũkoniĩ nĩ ũhoro wa security kana insecurity. Takataka ũyũ nĩ ũtũmĩte itũra rĩu rĩthũke mũno. Ngathĩti o ĩno tũkĩmĩthoma ĩrauga ũhoro wa ũrĩa atumia maratunywo ibeti na andũ kũhũrwo ĩni tondũ rĩu nona he nyanake ciĩithaga kũu mahuti-inĩ gĩko-inĩ kĩu. Rĩu hau na OCS witũ wa Mathangari thaa ici no ona ũngĩhũrĩra anake thaa ici no makwĩre kweli thaa ici security kũu tũtirathaka na kũu by the way ko hena mũici hau rĩ ithuĩ tũtithakaga na ici na nĩ mũĩ ana anake nĩ mũĩ we wa mũici we atĩ tũmekaga atĩa egũthiĩ cero egũthiĩ cero ona tũtiaranagĩria na wewe mũici ũguo nĩ waiya indo acha ona OCS thikũ ici nĩ tũcemanagia nao othe tũkamera na tũkahũra mũbira nao na OCS akahũra mũbira nao nĩ tũmetaga tũkamera rĩu we rĩ weko we wa bikibiki na wĩra waku nĩ wa kũiya ndũgũikara ndũgũtwarithia bikibiki na nĩ mũĩ Na woria andũ thaa ici security Haya. ĩthiĩte thĩ mũno. Tũgwĩka Woria, atĩa? Tondũ nĩ ona niĩ mwenyewe nĩ njĩkĩraga na ngaingĩra ũtukũ, na kwanja ira rĩrĩa kũrauraga, tondũ andũ mamenyerete kwaura mbura ũthiaga ũgakora andũ makuĩte takataka rĩu nĩ gũikia thĩinĩ wa maĩ nĩgetha mathiĩ. Nĩkĩo wonaga nyũmba imwe ũgakora maĩ maiyũrĩte o hau Kongo o ha, nĩ takataka ciraitwo. Rĩu tũgwĩka atĩa nĩ ũndũ wa takataka ici ciĩkuo already? Okay, nĩ ũrakiuga nĩ county, but Rĩu niĩ ndaruta kũ mbeca ciothe? Ta njĩra ta mũndũ. Tũgĩkuona na president mũkĩaria mũno rĩ, Rĩu ndangĩteithia president oke kaũndũ? akue takataka? Yo gũteithia president angĩgĩteithia Ateithie takataka ya Sakaja? Ai. Angĩkorwo Sakaja nĩ kũremwo, Sakaja nĩ kũremwo kana nĩ kũrega? Rĩu nĩwe ũkuga mwenyewe, no ndaremetwo, ĩ ndarokire na ngari, ngari ci gũkũ taũni. Ĩ, marori, Taũni ndĩronire marori matimaratheria. maragũrirwo. Ĩni 78 matikĩrehe merĩ matatũ o, na matige maũndũ maya ma andũ gũkuaga takataka. Kaba mũhũthĩre ciana ici rĩrĩa mũramenya kĩrori nĩ kĩroka ũrĩa gĩũkaga tene rĩ, anake aya makaumĩria kuma mburoti-inĩ, o hau hau mũkokoteni-inĩ rĩ, cigaikio kĩ Haya, ngari-inĩ. Thengiũ, ũguo nĩ watheria. No rĩu nĩ Mama tũgũthiĩ Dago. gũthondeka na nĩ ngwĩra ũcio ũcio ũrĩa mbeca ici cia takataka rĩ, ũcio nĩwe ũgũkua, aga gũkua gũkorwo cero Kabete o ũmũthĩ ũyũ, Kabete. Haya, Mama Dago, thengiũ nĩ watheria ũhoro ũcio. Wetiwe nyina kana maitũ wa anake acio. No nĩ ndauga tũtigae gwĩta anake mĩici, na ti othe arĩa marutaga hau wĩra. By the way, marutaga wĩra wao. Arĩa maroka hau kũiya rĩ, tũkũdeal nao. Tũrĩ na borithi cia Kawangware na Kĩanda. Thengiũ, thengiũ. Tũkũmenya Mheshimiwa, ũhoro thengiũ. ũcio. Mheshimiwa Mama Dago, Mheshimiwa Beatrice Elachi, nĩ twario nĩ twagweta anake mũno. Na ndeciria ona ithuĩ tũtikĩrĩ akũrũ mũno kuma kũrĩ anake. Na anake nĩ aingĩ mũno na airĩtu, ona gwaku Dagoretti North marĩ kuo kwa ũingĩ. Hihi nĩ meciria marĩkũ wĩnamo wĩ ta mũtongoria wao, kuona atĩ nĩ matherema maũndũ-inĩ mao, nĩ magacĩra, nĩ mahota kuona gĩa kũrĩa na njĩra ya ũma, twagwetera mũndũ aiye tũmũikie cero? Nĩwamenya rĩu thĩna ũrĩa mũnene, ta rĩu nĩwona ciana nĩ irarĩkirie form 4. Rĩu andũ othe maumĩte gĩcagi magoka. Thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo na ciana citũ, na nĩ ngwaria ma, nĩ atĩ ciana nyingĩ mũno mũno aitũ arĩa maikaraga matũũra-inĩ maya, nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ na gũthomera cukuru, ũkona mwana ũcio nĩ athomera cukuru, results ciauma, mwana ũcio ena results ndangĩthiĩ college, kana wamũtwara college kaba ũmũtware TVET. Ciana citũ nyingĩ itiendete gũcokerera cukuru. Ta rĩu ona thaa ici nĩ ndĩramera kwĩna kĩgerio kĩroka, atĩ we ko nĩ wonire D+ kana C- kana kĩ, thiĩ ũcokererie nĩgetha ũhote kũingĩra college kana ũingĩre campus. Ndũ aingĩ ona arĩa marokaga basarĩ, kwĩna amwe marokaga kũnjĩra, "Mheshimiwa, niĩ nĩ ndĩrenda kũdefer nyambe thiĩ bikibiki-inĩ." Ngamũria, "Wadefer nĩkĩ? Ũrathomera kĩ?" "Ndĩrathomera Kĩnyanjui ĩ TVET ĩ electronics." "Ehe, koguo ũrenda kũdefer?" "Ĩ, nĩwona rĩu nĩ ũndũ wa school fees." "Na rĩu ũrathiĩ bikibiki-inĩ nĩ ũndũ wa kĩ?" O agĩciria kũu nĩ ekuona mbeca cia kĩ? Cia cia naihenya. Naihenya. No akariganĩrwo atĩ o kũndũ guothe nĩ kahora. Ndĩramwĩrire, "Ũgwĩka ũguo ĩ, kwamba ũcoke cukuru. Ndirakwĩra ũtige gũthiĩ na boda yaku." No wambe No ũcoke wambe thukuru. ũthiĩ cukuru. Na niĩ na ngandĩka marũa ngamwĩra, "Ũgũcoka cukuru, ithuĩ nĩ tũkũrora school fees. We woka hwaĩ-inĩ kũrora boda yaku rĩ, no sawa, no ndũgũtiga cukuru Ũke ũtige boda-inĩ. Gũthiĩ kuoya skills cia moko maku nĩgetha mũndũ arĩũka gũgũteithia either na macini kana na kĩ, kana we plumber kana kĩ, ũke boda-inĩ." Rĩu thĩna mũnene wa aciari, mũciari arĩciria mwana arĩkia form 4 mũingĩrie boda ĩyo ndĩgũteithia mwana ũcio, tondũ mĩaka ĩngĩ gũka gũka mũndũ wothe egũkorwo na boda ĩno, ũgakua ũ? Ningĩ gũtwarithia boda ĩyo ti kothi. Toguo. Ningĩ ũratwarithia ndũrĩ na license, ndũrĩ na kĩ, rĩu ũthiaga ũkĩhithahithaga hau, rĩu mahĩtia moka hau we nĩ ũgũkorwo. Nĩguo. Yes. Haya, thengiũ. Irũngũ wakogera njĩra Kamau, thĩna ũyũ nĩguo wĩ Mathare, takataka ya bangainĩ na Isiri ĩrehagwo Mathare River, ũguo. Nairobi ĩno yatuĩkire andũ matuage kũrĩa kũngĩ nĩkuo holding point, kũrĩa kũngĩ nĩkuo gwa gũte takataka, yet nĩ kũrĩ kũrĩa takataka ĩbatiĩ gũtwarwo, na kũrĩ ona thirikari ĩkuo, MC ĩkuo, atongoria mekuo, no nĩ ũraigua gĩko gĩkĩrutwo kũngĩ gĩgatwarĩrwo andũ. Mathare gĩko gĩa bangainĩ na Isiri gĩtwaragwo Mathare River. Thengiũ mũno Irũngũ wa Kogi nĩ we wandũmĩra message ĩyo. He mũndũ wanjĩra ĩĩ mheshimiwa Beatrice Elachi ndagĩrĩirwo gũkaya akĩrĩ ally wa Sakaja. Ehe. You and Sakaja are allies. Rĩu rĩ, niĩ ndiũkĩte. Same WhatsApp group. Abathikĩrĩrie tũrĩ WhatsApp group thaa ici tondũ nĩwe gavana na gũtirĩ ũngĩ. No aheire gavana nake ndĩkĩmũrie nũ, tondũ gavana wakwa arĩ Igathe, kaũriganĩirwo? Oh, warĩ wa Igathe. Aya, ĩĩ. Makĩnjĩra ũcio ndangĩhota. Ĩĩ. Ũcio ona ndaragia nĩ technical anga nĩ ndũ. Ĩĩ. Gĩthura Sakaja. Nĩguo. Rĩu we wokĩrire gũthura Sakaja rĩ. Ĩĩ. Rĩu tũrĩ allies tondũ nĩwe gavana. Aya. Gũtirĩ ũngĩ. Aya, tũrorete kũrĩkia, no nderwo ndikareke ume itakũrĩtie ũhoro wa njohi. Kawangware kwanja Nĩ nyingĩ kwanja Chang'aa. ĩyo kwanja nĩyo ĩratũma tũhĩtanie na macibũ. Na ndĩraria Omolo. Macibũ maya nĩ maikara mũno gũkũ gwitũ na nĩ itherũ mena rĩo. Kwĩna arĩa mararuta wĩra, kwĩna arĩa makirire. Harĩa kwanja hena handũ hau haha gatina hena handũ haninĩte athuri ene maũndũ mothe. Wathiĩ kũmarĩria, wathiĩ kũmera, weka atĩa, nĩ haro theri. Nĩ ĩcokete. Koguo ĩrĩ, Yeah. Chang'aa ĩyo nĩ ĩcokete. Na nĩkĩ nĩ ĩrathirĩte rĩrĩa Rigiji ararĩ deputy president? Nĩ hĩndĩ yathirĩte kũu, we. Yathirĩte kũndũ na Mount Kenya. No gũkũ rĩ, ndũĩ gũkũ nĩ, ndũĩ mũriganagĩrwo Nairobi nĩ ODM. Mũgetua, gũkũ nĩ Azimio. Na koguo ũgũka kahora. No Kawangware tũtigũka kahora, tũtigwĩtĩkĩra. Ona niĩ nĩ ndĩmĩregete biũ. Na ngera, na ngamiuga, na ngamiuga nginya kwĩ anene, ngamera aca. Niĩ ndeto ĩno tũtigũtwarana na inyuĩ Aya, wega. aya, Koguo rĩ, nĩguo. ĩyo ya Chang'aa. Mwaka ũyũ by the way, maga nĩ ĩrĩgũthira. Haya, Mwaka ũyũ ũkwenda ũkũ- macibũ mathamio? Ũ, macibũ? Aca, nĩ marute wĩra wao. Okay. Haya, tukĩrĩkia rĩ, he mũndũ wanjĩra Nĩ mũndũ arute wĩra wake, Thengiũ. tondũ nĩwe wĩra wake. Mũikari ũmwe wa gwaku Mheshimiwa Mama Ndago aranjĩra, rĩu mũiguaga atĩa mwĩ thirikari-inĩ mũtaikĩrie kura? Ũ. Inyuĩ. No ũroria kĩũria ta Nĩ kĩu. nĩ mũndũ wa gwaku, Ĩni. Dagoretti North Kawangware. Tũiguaga o wega tondũ tũrutaga tax. Tax itũ yarĩ ya andũ arĩa mahũrĩire thirikari ĩno kura. Tax yarĩ andũ othe, na kwanza nĩ nyingĩ mũno. Acio mainire rwĩmbo magokĩra tene rĩ, matwĩraga ithuĩ tũramera maũndũ moru. Koguo thaa ici rĩ, tax yakwa no mũhaka yũke ĩrute wĩra Dagoretti North. Na mũndũ ũrĩa wena mbia icio nĩ president na executive yake. Koguo ona thaa ici no njokerie maitũ witũ, CS witũ, Mheshimiwa Alice Wahome. Tondũ kũ ndinathiĩ, kũ tũtinathiĩ kũkaya cukuru ya Lavington. Rĩu ĩngĩgaĩtwo tarĩ plot ici andũ maragaya magĩtua nĩ ciao. Koguo tax rĩ, na kũnjũria kĩũria ta kĩu rĩ, amenye kũu nĩ kwa Raila. Kũrĩa Raila auga tũthiaga, tũthiaga biũ. Tũticokaga thutha. Rĩu aroria kĩũria atĩa na aramenya tũrĩ a ODM. Mũrarĩra. Auga left nĩ left. Right nĩ ODM rĩ, right. ODM ĩ thirikari-inĩ kana ndĩrĩ thirikari-inĩ? Kwĩna CS ana thirikari-inĩ kana aca ODM? Tondũ maugaga maneanire No kũhũrĩra experts. baba kura nĩ experts, ona ithuĩ tũrĩ experts kũu. Expert ya kuonania ũrĩa wĩra ũrutagwo, na nĩkĩo arona twathondekire bara ya mĩaka 50, Muslim tũgatina 50 years matirĩ mona. Mũrũ rĩ, Monire. na nĩwona muokire Rigiji akĩingatwo. Aca. Nĩguo? Aca. Akĩingatwo muoka. Ithuĩ twokire marĩ na haro ciao, tũtikũingĩrĩra haro ciao. Aca, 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 aca. No mamenye atĩrĩrĩ, kura ya mbere kũrĩa AU ya mbere yagĩrĩirwo ikio ĩti ya president. Mũrenda twĩke atĩa? Ningĩ mwamũrega rĩ, ithuĩ twaugire nĩ mũru hĩndĩ ĩyo. Mwakĩmũrega ithuĩ tũmũrege ningĩ? Aya. Hapana. Mwamũrega rĩu ithuĩ nĩ tũkũmũnyitĩrĩra. Kau nĩ Tondũ kega. rĩrĩ, Kamau Arĩ mũru hĩndĩ ĩyo. Kamau twokire haha maita maigana? Maingĩ. Tũkĩmera Uhuru nĩwe ũĩ ũhoro wa William. Magĩtwĩra, ndirikana ndathiaga ciama ngaingĩra, ngerwo, we Rachiona ndũkagĩrĩirwo gũtwĩra mũndũ ũcio waku. Mwĩra nĩ sawa, nĩ sawa, niĩ ndiraria, niĩ ngũmũhoera o Jehova. Nĩguo. Koguo Jehova ũguo augĩte, noguo tũgwĩka. Thank you, Mheshimiwa. Ningĩ rĩrĩ, Ona mũngĩenda kũruta mũndũ, onawe ũngĩenda kũruta, Biblia yugaga hoera adui waku akona wega waku arĩ o muoyo. Koguo no ũngĩhoya Ngai mbere na igũrũ na thĩ, ũrũgame ũmwĩre rĩu oya president witũ, Aya. Ngai atangĩgĩtĩkĩra? Ĩĩ. Tondũ arenda atĩa? Ĩĩ, mũmuone. Hĩni. Muga thengiũ mũcimwa nĩ na nĩwanjokia haraihu wandirikania hĩndĩ ĩyo. Tondũ ona niĩ no ndaikagio ciugo. Ĩni. No Onawe rĩu- in fact tweragwo arĩa maroka othe citizen Mahana matariĩ. Acio matiũĩ ũrĩa marekũgũtarie. Rĩu ngwenda uge ũhoro na ũkiugaga ũhoro mweshimiwa rĩ, ũrona bũrũri rĩu ũikaire atĩa gĩsiasa? We nĩ waragia gĩkũyũ, nĩkĩo tũraria, nĩ wĩiguaga gĩkũyũ, nĩ wĩiguaga ona nyũmba yanyu ĩgĩcukwo na hau. Nĩ tũrona Tondũ president ararĩ Western thikũ 5. Tũkĩhinga ndagĩka Kũrĩa 2 kwa baba. One, kwa baba wanyu ararĩ kũ thikũ icio? 5. 5. Mamu wanyu nake ndakiumĩte gũkũ gwitũ. Maitũ nake ararĩ mũkiri. Maitũ thikũ ici no kũhoya onake augaga tene, no rĩu nĩwe ũrahoera president double. Kĩrĩma kĩracirĩrĩrwo atĩa, tondũ nĩ wĩiguaga na hau? Kĩrĩma? Kũrerwo atĩa, ma ũrona atĩa? Aca, niĩ no njuge ũũ, Ngai nĩ endaga rĩmwe andũ metare na andũ mambe methundu kwĩragwo atĩa? Methuthurie. Methuthurie. Na ngwĩciria kĩrĩma nĩ hau Ngai akinyĩtie hau, tondũ rĩrĩa kwarĩ maũndũ maya mothe rĩ, ũndũ ũrĩa mũru, ũndũ ũrĩa twekire ũru mũno na Ngai atũrekere, nĩ atĩ mũtongoria akwĩra ũndũ, ona korwo ndũrenda, tiga kũmũkaria, tiga gũkararania nake, thikĩrĩria, tondũ nĩ ũĩ mahinda marĩa anakinya makinya macio. No rĩrĩa former president augaga, andũ othe monaga ta wa rĩu thaa ici rĩ, mũrenda eke atĩa? Nake Ngai akauga ngoka kũmuonia. Rĩu inyuĩ kũrĩa kĩrima, hoyai maendeleo mekeke, tondũ nĩ inyuĩ mwarehire president. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhoya kwage gwĩkĩka wega, tondũ nĩ gwagakorwo gwĩ kũru mũno. Koguo thaa ici nĩ kũhoya Jehova tuone maũndũ mega. Nĩguo. Mũthenya wa gũka kũruta president, eti 2027, ũkebanga ũini atĩa, tũgokera tene, tũkarute Ruto, etiguo? No thaa ici Nĩ hoya wega. Jehova tuone wega, tondũ no inyuĩ mwarehire wega ũyũ. Thengio, thengio mweshimiwa. Reke tũthiĩ maru-inĩ, reke tũhoe. Ĩni. Thengio mũno, mweshimiwa Irachi. Exactly. Good, reke tũkinye hau. Nĩ ndĩthondeka mũthenya ũngĩ, mweshimiwa ũrĩũka, amu nĩ wamera na wamera kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ, nĩgetha gĩkume ngoro-inĩ handũ-inĩ ha Na Njoroge Ngai atuĩke wega. Nĩguo. Na mwaka ũyũ twĩtĩkanĩre rebuilding, restoration and unity. Asante. Handũ-inĩ ha Njoroge wa Gĩthĩnji ũrĩa wambire gũgĩthiĩ, no nĩwe ararĩ rũtha, araigua tarĩ o rũtha. Njoroge, ndũramenya nĩ ũcokire wĩra, wagĩrĩirwo gũkorwo rĩu ũkiuma gũkũ thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Thengio mũno. Tũraingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na tita gũkũ kumagwo. Asante sana, Mama Dago. Ngai amũrathime na Ngai atuĩke wega.